rwimbo rwithawa kivoi. Yes, kivoi ku aigaga guka oragirwo ni coco. Mundu wake okay fine art. It's just art. Yes. No igaga amuhutirie nginya gikatia akihuruka akigenda. Yes. Riu and it can happen. Yes, it can happen. And you know, men are very delicate creatures. Yes. You see, men very delicate. It's only that there are some things that harden them. Not to maundu here and there. Tokahada ni mundu ucio akabiria gutweka what is not even supposed to be. But men are just delicate creatures, and in fact you know gitwira twiria mundu rume ndari maundu manene ndaga asa ndakurio na ri wona makita manyumba guku na makagura manyumba guku tauni gutire kindu kingi mekaga ugu atiri undu wake kana ki no kugoocwo ni atumia mundu ucio ndari kindu kingi arenda ndakoragwo kindu kingi arenda no ngumo ya kuri atumia no ngumo tu na inamerio ni arume hatire kindu kingi etondu riri mbeca icio aroka akagura taru nyumba tauni thiini urecia ni mbeca cigana ni mbeca nyingi. Yes, we are talking of hundreds of millions nicio turari horo acio na mundu ucio ndi guciruta muhuko akagura ukaigwa nyumba na ni redio ukaigwa he mundu ramigurire atiriri tuigwa ekatanira mbeca icio ikiganite muri na nyina angari no mukue horo thire na ciana cianyu. Exactly. Yes. No ru no amenya no nginya ugitamburwo. Yes, gweteka nyumba ria ni angania. Yes. Na no wona even in that is large scale. Now go to small scale. Yes. No anyita gutire kindu kingi arume mendaga ati oinuka na mugate ri ono ko inuka na guo muthenya ri okumutambura tu. Yes. Thank you daddy. Kamwira ma kaire ke kwire tiga niwe o mugate ndiwe tungi uriagira ku madukaga kaba kombe oru ni oka na guna go na ndo kwaria na ndo gwika oka gakora witoro akawigirira u betha-ini nigetha wokira rikio kindu kia mbere okona nigetha okira omwire na nikiona nginya na taito ikihithwo no kaga kwirwo tondu even on the small things you really don't appreciate. Nwanyita appreciate. Let me tell you, na nikiona matuikaga mahandiko anu menda kugoocwo Muthuri ati ona tikwendwo ndarikirie kume atiriri mundu mera takenda kwendwo enda kuheo gitio just that ndocoke wambĩrĩrie kũmũgocagoca hau ũguo appreciate tũndũ tũnini tũrĩa arerutanĩria gwĩka kũmuonagia atĩ nĩwe kingi. Yes, ũmwe agĩtĩo atĩ nĩwe kingi. Yes, nĩwe ũriugaga tiakoraga nĩ ũcenjirie ngirobu ka thitima cima na thĩna atĩ nĩwethire bundi wa thitima na ndũna tiwethire nĩ ũthondekire ũmwe agegano na nĩwĩkĩrire tokeni ukamuhurira ukamwira token ndaigua ikigamba kana ugeterera nginya kinye. Yes, wakimwira riu no akigwa ithe wa gathogo kanyamu kau ni karagamba akwira riu makoi riu ni magweka I don't have money I don't have money na riu we mutumia ugakimwira wacha nione nitasort namna gani. No wamba kumwira wamba kumutigira responsibility yo ati gwekera gacoka mwira ndekera token goko nginya token ine ninjikiraga ni ati awekaga ocio ndagekira. They are very delicate. Just handle them with care. They side up. Ona we makinya ndia gutweka cucu ndungimutia nginya akue na kuya tondu we arorete iguru. Yes, na mahinya mangi hana akoragwo erekereirie hari we ni we arorete iguru. Yes, na hau murume kumugoca tu na kwaka kaundu kanini tu. Yes na kugano taru ngithie na guku runda na guku ngwira micii no ikoragwo ikirite orerwo ni athuri acio ndio niguo ngimaka ni ekiraga nguo muthuri wake akamwira mutumia akamwira please turn agatan akamwira turn again agatani ringi agacoka riu akamukuhiriria akamugucagucia tai. Yes, akamwira ma you look very executive. You look very young to me. I love you. Very young to me. Ndio Muthuri cia na gauti, ena sukari, ena arthritis. Na ngenda uragio gaku ari. Koria life.
wekira ngimo mono na aria umbirite ndange umburia ki agwaria omwira go kaima tha emwe akuria kari kurathi kama ndina kama zamanio gakona ko town 7 exactly 7:45 ndina kakogwo ngenda by 7 ngorwo nyumite akoya thimu Hello Okothi ndio tole mundu makarira mutumia ni ria mundurume Okothi ni Anyago ni ria mutumia Anyago yes ma'am kesho baba Morris anaamuka mapema kwa hivyo mutarije upike kahawa na usiweke sukari mingi anaamuka mapema na upike viatu rangi Neoriri Urathi morere Aure mwire tu awira ndina ukama mukwana ukama nendo akorwa akinyari wake mwe kumwe itana ri yaku ya rucio tondu mukire iguru riu na mwire tu akire kuria thi ni itana ri ya rucio yes ndagura let me tell you na arugongo no ngira mundu gwitwa ria ri muthigari ura murata witu Kariuki leo kwira mapenzi wa imenoga huko ona ndungezia na ni athuri akuru metagwo dadi yes kumutire mwana we nyumba yo dadi wetu hayuko alienda alikule mahali alikuwa anakibia ku appreciate wo yes ku appreciate wo muthuri ucio na goko Kaduma Express ri weka problem gakoro geku ndo tagito appreciation niko hithi muno ona uke na mugate yes kana uke na nyama ni ukurio kiundu ukurio ni tha cigana ici wa mirehe na ndio retwo Kimani titha wa ngugi aca Kimani kawa kirehe nyama tha cigana urenda twike atia nayo kawe no amba waria na kuu Hello jedu go kana ukamirira na kana agwika atia ukamigura urugithie murire na kuu ndara taku oinokio gwe munu akula ina kitu anakula huko ndakwira leviteli gutire kindu kingi arume andu acio mendaga aca okugocwo tu appreciate tu atiri undu ungi yes atiri nginya tundu tuu tunini tu yes na nganwa iria atumia thiri nene muno muthi no they need to know yes they need to know tondu riu ri athuri andu no twaragia nao ukaigua mundu akirakwira ni gwakwa hindi ndagurire ciana maithikiri ngigua ndorio kana ningota kumarira school fees ngiciendia muthenya ucio na ciendiria hathara okay gona ndiki na goko agata Kaduma Express gutiendaga itharu Kaduma Express ugaciria ugakira we goko nati kamuhuko no gurira mutumia geke heo gaga kamuhuko kahandi bagi wona wende kega pio ogwithina reke ngwira ndui naho taru na rugongo na guku rugongo ri iheo kuria ciumaga ri in fact they don't come from Nairobi no uiguaga by the muthuri ucio agitiria mutumia wake something rege arari thabari Johannesburg arari Dubai arari Switzerland arari na kuka na Australia wherever he was even in America agoka kuite kanyamu kindu kiega na mutumia ucio reke nguire gikeno gikeno reke nguire reke karatu gakuo kana nginya kamuhuko takau appreciation nginya kahago nginya to necklace kana githa to indo twa muthemba ucio anyita riwe nawe ri ugeciria goko gianda ri we bypass inde yo ri hakamba agituka mumathai wa micibi ukorwo tindanira nake agoka airetu amendagia riri mendagia ndufe ndene moka mena ndufe kwanza ikimwe thaka muno magoka na bakaitukira airetu aya kwendia ndufe akiroka uria atiri na tondu ndufe nyonaga tatu imwe turi kana igiri ri reke nyongerere ya gatatu ugeta muiretu uriku ucio ukamwira ta njethera ndufe ya 5x7 5x6 akwire nayo muri arume aciange by the way mukambiriria kurana na mugacagura kuringana na inyue thaka muno thaka kuringana na thaka wanyu muri arume mugacagura ukaringwo ngiri igiri wanyita nyamu ugakunjirwo wega ugaikirio ki
ngari-inĩ wanyita yes ya mũkainuka nayo kĩũria kĩa mbere ĩno waruta kwao akita kona ni nyamo jaga na ndionaga otindaga turatuthagira ndubi mwe haha ithitio ndeciria ngure gaka ndona gekega ndona kena mangi magana nginya nikara machi na rangi witu wa ruthingo okay kebani ndongata gucagura marangi ta maya mugucaguraga nao Neither appreciation. Kana korio agura atia ukamwira ngirigiri na mata agora kuguthwa kai kana mugothagwo kama icio kiguthagwo ni acio menyuage methiagira kuu bara na kai kweli ni muringagwo no kone ni ndiragwitetie icio ngiri 3 nigetha ngagure ndubi ndungiraneire eo ka mukunji ni 800 karura ni ruwi oge kiatia ako nyumba ndo kagura kindu kingi ili tuwabe mu appreciate yes tumbwire ma ndukamwite kimani uguo menyerete na matharau mwite karito sweet ona ukia kumwita karito sweet riu mwite ithe wa kana kari endete yes okoro ni ithe wa irimu ithe wa irimu I'm thankful and nasema ni asante tondu na ndukiwekaina na gucokia ngatho ri atirisi ambiririe gweka atia kumenyera riu one undu mwacenjia turi ambagia guka uri makaga tu akugurire kindu no tangi ati ni oi nginya namba ya kiratu yaku na wiciragia ndoi aiko muthuri ni imaga gwetagwa atia na guku kiria na guku nyanda nyahururu yes akaima na kou kundu gwetagwa ngaki na kou na kou kuraihu na kou jebi ni kwacomoka na kou arathiete oira kana iyo ni athie na kou barabara icio agigakinya guku ikoragwo ciekiritwo barabara ikoragwo ciurite indo cia migunda waru na minji na nyanya na karati na ndu na roka tatarona tari ogari arona tondu you don't appreciate anything na ni aramenya nyumba ruci no ugathie thoko no ndangigura tondu ona ngiukayo irie buti ukamuria atiriri kaĩ ũtanagitungira ona gatu akaiga kundu gutikoragwo na gatu kana andu acio ndu menyaga mendagia goro ona kaba kugura guku akunanga kana ona matharau ma muthuri ndie kindu ndona nako komwe nginya ku barabara-ini kau no makari asante thank you.